Njitegeria nyambe ngunyite ogeni guku ni gwakũrana na turathomerwo magathiti kuma DCIM Place Kijabe Street kuma studio cia Kameme. Karibu sana. Tugethathaũra magathiti na omothe ni gatano kana juma kana Friday tariki ni kenda mweri wa Januari mwaka wa 2026. Gatheti na ithato, gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD na tukwaja na korora maria mekireirwo mona thiini wa gatheti ici ciothe ithato tukiaja na gatheti ya The Standard irauga atĩ mũtongoria wa bũrũri wa America ni ambitie gũthombotha na gakorwo kinainia mabũrũri maingĩ mũno mathi ari hamwe na bũrũri witũ wa Kenya. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Muthenya wa Jumatano ni muthenya wa iyo mũtongoria ũyũ wa America Donald Trump ni akorirwo agitangatha na agietha bũrũri wake ukorwo kĩeheria kuma kũrĩ ikundi 66 cia kĩmabũrũri. Ici nĩ ikundi ihũthĩkaga thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ mũno kũheana motungata matiganĩte, kũheana nginya misaada, na uko nĩ kuga atĩ bũrũri witũ wa Kenya ni ukorwo ũgĩthingithio na kũratuĩka atĩ rĩrĩa ukorwo rĩ itubia rĩa gatatũ rĩa kĩ-economy rĩa bũrũri witũ wa Kenya kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ ĩyo ĩhĩtũkĩte. Kwĩheria kwa Amerika kuma kũrĩ ikundi ici 66 nĩ kuga atĩ bũrũri witũ wa Kenya ni ukorwo kĩũrwo nĩ mabilioni maingĩ mũno ma mbeca marĩa marakorwo makĩhũthĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kuma kũrĩ ikundi ici 66, na ici nĩ mbeca icukaga thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gũthingĩcĩra maũndũ matiganĩte megiĩ mĩikarĩre, megiĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie na maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Gũkũ nĩ kuga atĩ ona economy ya Kenya nĩ ũkorwo ĩkĩũrwo na mabilioni maya mothe, tondũ mbia icio wanacoka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ irahũthĩkaga gũthondeka mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ mũno arĩa maraheagwo mbeca ici meteithie nacio, o ũndũ ũmwe na arĩa marakoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ ikundi ici 66. Yo nĩ gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation. Rĩu ataaramu a waki wa manyũmba thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ maheanĩte mũkana na kuga atĩ nyũmba nyingĩ ici wonaga ndaihu ta gũkũ Nairobi na mataũni marĩa mangĩ, ici no imomoke kahinda o gothe. Ataaramu aya marauga atĩ aya nĩ ataaramu kana nĩ acori a nyũmba, o ũndũ ũmwe na ataaramu angĩ a mĩakĩre ya nyũmba nĩo my engineers, marauga atĩ kũngĩhetia kũgĩa na gĩthingithia o kĩmwe tu kĩega thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nyũmba nyingĩ no kũmomoka, nyũmba nyingĩ no kũgwa cingĩgwa. Gũkũ nĩ kuga atĩ tũkorwo tũgĩikara thĩinĩ wa nyũmba itagĩrĩire, nyũmba itakĩtwo wega. Ici nĩ ikundi cia ataaramu a waki wa nyũmba ari hamwe na my engineer marakorirwo magĩcemania mũthenya wa ira, marakorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri marauga atĩ nyũmba nyingĩ wona mathuthuria kana wona marora nĩ marona taitia kiro ũrĩa kwagĩrĩire, na no kaũndũ kanini tu gagĩkorwo gĩtũma ikorwo ikĩmomoka hangĩgĩa na gĩthingithia kana hangĩgĩa na itubia rĩa nyũmba. Ici nyũmba ciothe no kũmomoka cingĩmomoka. Ngathĩti narauga atĩ waki ũyũ wa manyũmba thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ta bomu kana ta nduthoki nenema yetereire kũhutio o hanini ĩkorwo ĩgũtuthũka kana ĩkorwo ĩkĩũraga andũ aingĩ mũno. Yo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Na ndeto nakorirwo kiumboka thutha wa kũmomoka kwa nyũmba ĩmwe kũrĩa mwena wa South Sea. Nyũmba ĩrakorirwo ĩgĩkĩrĩkĩrĩra gwakwo, ĩrakorwo ĩkĩmomoka na andũ erĩ marakorwo magĩkua thĩinĩ wa kũmomoka kwa nyũmba ĩyo kana thĩinĩ wa mũtino ũcio. Ĩrakorirwo ĩgĩgĩakwo na ĩratuĩka atĩ onayo ndiakoretwo ĩkĩrũmĩrĩra mitaratara ĩrĩa yabangĩtwo kana makinya marĩa mabangĩtwo korwo makĩrũmĩrĩrwo nĩgetha ĩkorwo ĩgĩgĩakwo. Kuma o mwaka-inĩ wa 1990 mwaka-inĩ wa 1990 nginya mwaka-inĩ wa 2018 nĩ gwakoretwo kwĩna andũ makĩria ma 200 arĩa makuire kumana na kũmomoka kwa nyũmba. Kũratuĩka atĩ rĩu nyũmba ici ciothe ihana o ta mitego ya gĩkuũ. Yo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti nĩ ĩrakorwo ĩkĩmũrĩka rũrĩrĩ rwa Luhya na rukauga na ngathĩti nĩ kuga atĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Luhya nĩruo namba 2 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya harĩ ũingĩ wa andũ, kũringana na ũthuthuria mekĩtwo mwaka-inĩ wa 2019 wonanĩtie atĩ aya makoretwo makĩnyitĩrĩra namba ĩrĩa nene mũno, gĩcunjĩ gĩa 14.3 harĩ igana, gĩcunjĩ gĩa 14.3%, na gũkũ nĩ kuga atĩ nĩo namba 2 harĩ ũingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rũkũratuĩka atĩ kĩũteti rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũgĩkorwo kĩaria na mwario o ũmwe, na rũkorwo kĩhota gũkorwo rũgĩtua nĩ itua rĩrĩkũ kana rũkorwo rũgĩtua no gakora kĩhotana thĩinĩ wa ithurano ciũkĩte cia mwaka wa 2027. No atongoria megatũ kuma kũrĩa mwena wa Luhya nĩ maugĩte atĩ rũrĩrĩ rũrũ rũkoretwo rũkĩhũthĩka oro ũguo, matirĩ makorwo makĩaria na mwario ũmwe, na rĩu nĩ makorwo makĩũngana na makorwo makĩnyitana maria na mwario ũmwe nĩgetha wana makinya mwaka wa 2027 makorwo magĩthiĩ mwena ũmwe, nĩo makorwo makiuga no ũgakorwo akĩhĩtũka arĩ ta mũtongoria
wa bũrũri mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Atongoria aya ni hamwe na George Natembeya uririkane niwe governor wa kule mwena Trans Nzoia ni akoretwo kiambĩrĩria movement eretwo tawe movement na huko ni kuga no kandi kuregana na maundu maria makoretwo magithie na mbere. Tawe ni kuga aca tutigwetikira uria maundu marakoretwo magithie na mbere. Ungimutongoria kuma gicigo kiu kia Luhia kana kuma ruriri rwa Luhia ni mundu gwetwo Edwin Sifuna uririkane uyu niwe senator wa guku Nairobi na noe mwandiki munene wa kiama kia ODM. Speaker wa bunge gwetwo Moses Wetangula onake na wakuma thiini wa ruriri ruru na Musalia Mudavadi prime cabinet secretary kana minister munene onake na wakuma thiini wa ruriri ruru. Wycliffe Oparanya uyu ni akoretwo ari governor kule mwena wa Kakamega no Ruda Gikeno niwe cabinet secretary wa cooperatives odo mwena biashara nini na cia gatagati-ini wetweka ati aya atongoria magiugana magiaria na mwario umwe no makorwo makinyitana mauge no gakorwo ari mutongoria wa bururi mwaka wa 2027. Ruriri ruru rwa Luhia rukoragwo thiini wa icigo itiganite kuri mwena wa Western ta kuri mwena wa Kakamega kuri mwena wa Bungoma kuri mwena wa Busia na kuri mwena wa Vihiga ona gutwika miaka ya thutha-ini kana miaka ino tukiri ni makoretwo makinyaga na makamwe thiini wa icigo icio na makorwo makiingira na gutherema thiini wa town itiganite thiini wa bururi witu wa Kenya. George Natembeya uyu ni aroneka ena uge munene muno kuria Luhia land kuria twika ati ni akoretwo akirutira gutigirira ati andu aya akuma kuria kwao ni makorwo magikuuka mahigo kamaitho makorwo makinyitana na makorwo magitigana ukorwo makiaria na mwario umwe muno kiuteti. Natembeya miaka mihituku kana mwaka ucio rahitukire ni akoretwo kirugama na kuga ati hari fataro ruriri ruru ruothe kana andu aya ake makorwo magitikira kumenya ati maundu ni macenjetie na makorwo makiingira thiini wa honge ciothe kana thiini wa miena yothe ari hamwe na uteti uhori wa biashara na maundu maria mangi tondu akorirwo agitariria na kiuga ati andu kuma thiini wa ruriri ruru ruao uria mekaga no kuhuthika na mawira maria manini ari hamwe na mawira ma gukorwo nimo makorwo makiruta mawira ma washimeni agi makorwo makiruta mawira manini ta ma maid na akauga ati he bata makorwo magicenjia matigirira ati mwaka turorete wa 2027 ni makorwo mena itua inene muno ria no gakorwo agithurwo. Tawe movement ni movement ithondeketwo na gakorwo kiambĩrĩrio na mũndũ gwetwo George Natembeya ni akoregana na maundu aria makoretwo magithie na mbere mwena ucio na marauga ati matigwetikira gukorwo magicokio o kuria matuire ati no kuhuthika mahuthikaga ni andu aria gikana ni ndorire iria ingi riria makorwo makienda makorwo magikia kura niguo makorwo makiaririo. Mũndũ gwetwo Natembeya nakoretwo agiukirira muno atongoria eri mũndũ gwetwo Moses Wetangula mena Musalia Mudavadi aya makoretwo mari thiini wa thirikari wa kahinda kanene muno no Natembeya akauga ati gutire hindi mari makorwo teithia ruriri ruru rwa Luhia na akauga ati ni hindi makorwo makirugama na metikira gukorwo makinyitana maria na mwario o umwe. Yo ni ngatheti ya PD People Daily gicokereria tuko tukimurika rugano ruru rwaigie bururi wa America na maundu maria makorwo makihanika thiini wa bururi witu wa Kenya. Taura Magathiti. Right, gatheti ya Standard iratarĩria wega uria bururi witu wa Kenya hata ukorwo wina itufia inene muno ria economy riri ari rita ria gatatu miaka-ini iri kana kahinda ka miaka iri mihituku uko ni thutha kana ni thutha wa mutongoria wa bururi wa America mundu gwetwo Donald Trump na akorirwo akiheria bururi wake kuma thiini wa ikundi 66 cia kimabũrũri na ikundi cio ririkana cio ikorwo ikihe uteithio wa kimbeca mabũrũri maria matarehota na mabũrũri maria marakorwo magikũra na umwe wa mabũrũri macio ni bururi witu wa Kenya. Itua riri ria Trump rikoretwo rina kanira ko rikirigirirwo ati rihota gutebebia kirugamo gia bururi witu wa Kenya na muno mucii wa Nairobi tondu guku turi niguo koragwo kwina mawabici maingi muno ma ikundi icio. Taru wabici cia United Nations ikoragwo na headquarters guku Nairobi na kuratweka ati ici nicio ciukorwo cire cia mbere gukorwo cina igotha inene muno na ataramu a economy marauga ati wabici ici ni gukorwo na mathina maingi muno na to guku Nairobi ona nginya icigo iria cirigicĩirie Nairobi ondo mwena kuria icagi-ini ni gukorwo kwina matebeba kana itebeba thutha wa mbeca gukorwo ikirengetwo ni bururi uyu wa America na kweheria kwa bururi wa America thiini wa ikundi ici ni kuga ati mbia ciothe America irakorwo ikihana thiini wa ikundi icio ni ciakorwo ciehera guku ni kuga ati aria othe maramukagira mbia kuma thiini wa ikundi icio ciumite kuria America riu ni magutigwo mena thina muingi muno. Mihango mingi muno ya wabici thiini wa ikundi ici ni gukorwo ikihotoma guku ni kuga ati kwina andu aingi muno ningi makorwo makirugamia mawira na wana makirugamia mawira oririkane ati aya ni andu mena family ni andu mena micii ni andu makomborete nyumba ni ukorwo kwina kira gitagwo na githungu ripple effect ati mundu uria arugamagio wira gakorwo ni andikite mundu wa wira mwanake wa wira muiretu wa wira he handu dukaini rathia ukorwo akigura kindu mbia wona ciehera wetwika ati acio othe onao ni makorwo makiorwo ni mbeca iria irakorwo ikiuma na bururi wa America kuheana mbeca thiini wa ikundi ici itari cia githirikari.
Ogemarika tareo ishigo imwe kuri ando ale mandikitwo thini wa wabici cia United Nations maikaraga ni kundu gukorwo kuri kwa high end kana gukorwo kwina duka mikawa ona micii ya kirathi kia iguru muno na mucii wa kirathi kia iguru ndukoragwo wina mwena mucii peke yake na family yake kwina ndo makorwo mandikitwo kuu kwina aruti a wira kwina ndo moka kuruta mawira ona nginya ndo ta mawashman acio othe mundu uyu wona aga wira ni kugati acio othe onao ni magwo kandi morwo ni mawira mao na maundu makihanika uko Nairobi ona kuri icagi-ini maundu makorwo magicenjia muno taru tugikirora ndeto igie mitaratara itiganite thini wa bururi wa Kenya tugithi kuria mwena wa Taita Taveta ni kuri mubango ukoragwo kwitagwo Climate Change Action Plan 2023-2027 oyo ukoragwo uri mubango kana mutaratara wa kigina kia muigana wa ciringi bilioni 17.81 oyo ni mubango wa guthengecera maundu maria maturigiceirie hamwe na guthengecera na kumenyerera andu aria mahinyiririo muno ni ng'aragu o ndu mwena wagi wa indo retetaga na githungu basic commodities kana indo cia bata muturire-ini aya mahuthika kana makorwo makihuthira kigina kiria maheagwo kuma thini wa mutaratara oyo wa Climate Change Action Plan 2023-2027 na kuringana na aria makorwo marugamirire marauga ati riu ndagikeno maraikarathi makarigwo kure makorwo makiruta mbeca tondu bia mararutaga thini wa ikundi imwe iri cia thini wa mubango wa UN Framework Convention on Climate Change UNFCCC na giki ni gikundi kimwe America irakorirwo ikiyeheria thini wakio na America irakoretwo ikihe gikundi gikana ruhonge ruru bia nyingi muno wetwika ati riu mbeca icio ni cia kiaga koguo kuri mwena wa Taita Taveta mathina na makorwo makiri maingi muno kuri aria othe marandikitwo maraheagwo mbeca na marakoragwo mehocetie thini wa mutaratara ucio wa guthengecera maundu maria maturigiceirie bururi wa Kenya mwaka muhituku ni wakorirwo kiehererio uteithio wa ciringi bilioni 13 no ni thutha wa bururi wa America wikirira mikana miero mubango uria wetagwo AGOA African Growth and Opportunity Act wikorwo wikirwo mikana na mawatho mangi meru na bururi wa Kenya wikorwo kiurwo ni ciringi bilioni 13 andu angi makorwo makibutwo mawira ni aria makomema na mawira wabici-ini iria mibango ino kana ikundi cikoragwo cina mawabici kana ikorwo ikirutira wira biashara imwe ni kuhotoma ona kambuni imwe ni ikorwo ikihingwo kuringana na ataramu a economy tamwe wetagwo Dr. Samuel Nyandemo akorwo thini wa University of Nairobi arauga ati itua ria America ribatie gukorwo riri guthomithio kwa bururi witu wa Kenya kana bururi wa Kenya ni ubatie gukorwo ugithomithia kana ukorwo ugithoma kuma kuri ikinyariria aria America ati to nginya hindi ciothe thirikari ya Kenya ikihocagia kuheo mbeca kuma kuri ikundi ta ici bururi toyo wa Kenya wina utonga muingi muno ubatie o gwibanga ni ukoragwo ukihuthira utonga waguo handu ha gwetagirira o kuheagwo misaada kana bia kuma mabururi mangi agencies makiria ma 20 agencies ni ukorwo ikihigwo na ici nĩ ikorwo ikihe bururi witu wa Kenya makiria ma ciringi bilioni 45 o mwaka hena honge ingi ukorwo ikihotoma na njira nene muno honge cia real estate cia waki wa manyumba honge cia hospitality kore ndo makorwo magithie gukombora nyumba magaikara o ndo mwena horo igiro ruhonge rwa ugendi na motungata mangi ngurani maria makorwo makihotoma kumana na kuyeheria kwa America thini wa ikundi icio ciothe 66 itari cia githirikari ririkana ati mutongoria wa bururi akoragwo agithie gwetha ngombo akihocia hari mubango wigie guthengecera maria maturigiceirie na riu wa America ukorwo kieheria thini wa mitaratara te ndakonda gutariria yigie guthengecera maria maturigiceirie riu mbeca ni ukorwo ikinyihanyiha iria mutongoria wa bururi akorwo akithie gukorwo agiethera bururi witu wa Kenya no etweka ati maundu matirakorwo makirugamira hau tondu nginya ruhonge rwegie urimi na muno urimi wa kahua rwata ukorwo rukiinaina kana rugitebeba one thutha wa America kweheria thini wa ruhonge rwetu International Trade Center ruteithagia arimi a kahua kana thogori ya kahua kuma ku bururi witu wa Kenya o ndomwe na thogori ya indo ingĩ ta iri ikorwo igithondekwo na moko indo ta ciondo indo ta nguo na indo ingĩ ta icio aria mathondekaga indo icio onao ni makuigua matebebio ni ikinya riri tukirora mathukuru maria makorwo magitwo kana metagwo international schools maya ni mathukuru maria matwaragwo ciana ni andu aria mena mbeca andu kuma mabururi ma nanja ici thukuru thini wa bururi witu wa Kenya ni ciahota gukorwo ikihotoma no ni thutha wa aria marutaga wira thini wa mawabici macio mothe gukorwo makirugamio mawira goko ni kuga ati ona ciana cio itiukorwo igithie thukuru na mathukuru ta macio makorwo magitebeba ni undu wa kwaga arutwo matuka maria metagwo luxury shops kana high end shops o ndomwe na mikawa onayo ni gukorwo ikihi
hingwo estates iri kuhiriria teru kore mwena wa UN estates ta kore mwena wa Runda kwata ukorwo gutari na andu a goikara kuo thokoro marugamitio mawira na maundu mangi maingi economy yahota ukorwo igitebeba o hanini ona gutuika thirikari ya Kenya rauga ati ni mebangite na maundu macio megi America kweheria thiini wa ikundi icio ciothe ti undu ugutebebia America kana undu ugutebebia economy ya bururi uyu wa Kenya. Reke turore karatathi gatatu ka gatheti ino ya The Standard. Mutumia wa uria wari murwereri wa wiyathi mundu gutwo Fred Kufai leo ni athitangite thirikari na ndenda ukorwo kirihwo ciringi milioni 11 gitumi ni kiriku. Christina Gakuhe Kufai oyo ni mutumia wa Fred Kufai, mutumia wa gatano wa Fred Kufai, ni athitangite principal secretary thiini wa ruhonge rwa ugitiri na ndenda ukorwo kirihwo ciringi milioni 11 o toria igoti riugire akorwo kirihwo no kuratuika ati PS wa ugitiri ni akoretwo atakumuriha ona hanini na wona atumirwo marua ndanakorwo agicokia. Kuna tuikate oyo niguo cira ugukorwo uri wa goro muno uria ugumeire ruhonge rwa ugitiri na kuna tuikate no ndu atumahitie tunini twakorio tugekwo ni ruhonge rwa ugitiri cira wa Christina igoti-ini inene High Court ugitongorio kana ugithikirio ni judge wetagwo John Shigiti ni rakorirwo ugitariria wega ati PS ni akoretwo agibatara ukorwo kiriha mundu gwetwo Gakuhe besha muigana wa ciringi milioni 11 no Gakuhe wona andikira PS marwa gutire marwa make makorwo magicokio ori Christina na hau gafere ni akoretwo agithitanga ruhonge rwa DCI no ni thutha wa kuo okoro ruhonge rwo nduete kibande giake rukahitha kibande giake kahindi ni kamiaka 18 hindi ria akoretwo akigomerwo ni cira uria wakoretwo ugitwarwo igoti-ini ni ciana cia atumia acio angi ana a Fred Kufai na wakorirwo ugithie na mbere kuma mwaka-ini wa 1996 oriria Fred Kufai akorirwo akihuruka na ukuru wa miaka 79 na mundu gwetwo Gakuhe atwarirwo igoti-ini ni ciana cia atumia acio angi ana mwaka-ini wa 2014 na makoretwo makimuthitanga ati we ndari mutumia wa baba wao no ria ekite ni kwandikwo andikitwo ari muiretu wa wira no wona ithe akua Christine agithondeka kibande kingi agicenjia ritwa na hau mbere gora tuika ati etagwo Christine Gakuhe Kirago no agicenjia ritwa kenja kwita Christine Gakuhe Kufai na toroguo no maramuthitanga ati nakorirwo akiandika will akiuga ati ni ya Fred Kufai eandikire na moko we mwene akiuga ati ni ya Fred Kufai ena itanya ria gutigirira ati ni akorwo akigaya utonga wa Fred Kufai oho makauga ati matimoe ta mutumia wa baba wao nona baba wona akua mutumia uyu retwo Gakuhe ni akorirwo agietha kana agithondekera death certificate ati nigetha akorwo akigaya indo cia baba wao. Shiroyo wegie modo gwetwo Gakuhe Christine Gakuhe agatagati ga Christine Gakuhe na ciana cia atumia aya angi ana urakorirwo gikara igoti-ini kahindi-ini ka miaka 18 Kuni tariki 27 mweri wa kanana mwaka wa 2024 ni miaka 2 mihituku mundu gwetwo Gakuhe ni akoretwo akiandikira PS wa ugitiri marwa wake muririkania hebesha afati ukorwo kirihwo no arauga ati gutire marwa akorirwo akiamukira kana acokeirio ona gutire besha akoretwo akirihwo na thini wa marwa macio aririkanitie PS wa ugitiri ati cira wake rira watuirwo ni akoretwo agituika ni akorihwo ciringi milioni 7 no wona meka mathafu magakiona ginya interest area kiriho riu besha kinyete ciringi milioni 11 ciana cia atumia acio angi ana a mundu gwetwo Kufai ni o mundu gwetwo Sofia Muthoni Rebecca Wangeci na Rose Ann Grace odo mwena Lucy Mwangi makoretwo makinegena na makorwo magitetia mutumia uyu ogwetwo Gakuhe na makauga ati matimoe ari mutumia wa baba wao oyo are o muiretu wa wira ririkana Fred Kufai ari umwe wale ametagwo na githugu Kapengoria 6 oria aria makoretwo makihoko ni mwaka wa 1952 hindi ya kuroirira wiyathi wa bururi uyu. Reke turekie na gatheti ya The Daily Nation kuma karatathi karia ka mbere. Kumomoka kwa nyumba ya gorofa 16 kule mwena wa South Sea ni kurakorirwo kiumburania maundu maingi muno megie mwakire wa nyumba thiini wa bururi witu wa Kenya na muno goko Nairobi kuratuika ati nyumba nyingi urona ciambatite thaka ndaihu ici igiakwo itiarumirire mitaratara iria ifataire ona makinya maria mabati ukorwo magikirumirirwo matiakorirwo makirumirirwo kuringana na aria makoragwo marugamirire waki wa nyumba ici. Muthenya wa umuthi nyumba nyingi wonaga kungigya na githingithia ici ciothe no kugwa cingigwa
ikundi cia kinya o inyanya cia ataramu a waki wa nyumba nio marakorirwo makirekereria ndomereri muthenya wa ira. Aya nĩ makorwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩtagwo Institution of Engineers of Kenya IEK, the Architects Alliance nĩyo TAA, Kenya Institute of Planners nĩyo KIP, ũndũ na Institution of Surveyors of Kenya ĩyo nĩyo ĩtagwo ISK, na ĩngĩ ĩtagwo Institute of Quality Surveyors of Kenya IQSK, hamwe na ikundi ingĩ nĩ marakorirwo makiuga muthenya wa ira atĩ nyũmba nyingĩ wonaga ũmũthĩ no imomoke ndagĩka o yothe, na ũndũ ũyũ ũrokire thutha wa nyũmba ĩmwe gũkorwo ĩkĩmomoka kũrĩa mwena wa South Sea na ĩroraga andũ erĩ. Tũgaikia maitho thutha ũngĩririkana mĩaka ya nahĩtũka tarĩ mwaka-inĩ wa 1996 nĩ wakoretwo kwĩna andũ makorirwo magĩkua thutha wa gũkorwo mamomokeirwo nĩ nyũmba, na kũringana na rũhonge rwa waki wa manyũmba nĩruo National Construction Authority marauga atĩ nyũmba makĩria ma 700 nĩo gwati gũikara, no nginya ndagĩka ĩno kwĩna andũ marikara thĩinĩ wa nyũmba icio. Koguo no ũkorwo nyũmba ĩrĩa ũraikara mũthenya wa ũmũthĩ kũngĩgĩthingithia no kũmomoka ĩngĩmomoka. Na kuma o mwaka-inĩ wa 1996 kwĩna nyũmba 200 irikoretwo ikĩmomoka na andũ aingĩ mũno makorwo magĩte mĩoyo yao. Tondũ tũgĩikia maitho mwaka-inĩ wa 2016 kwĩna andũ 52 makuire one thutha wa nyũmba ya ngorofa 3 gũkorwo ĩkĩmomoka thutha wa mbura nene mũno gũthandana gũkũ Nairobi kũrĩa mwena wa Huruma. Nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩkĩmomoka na ĩkĩũraga andũ 52. Kwĩna arutwo 8 makuire mwaka-inĩ wa 2019 kwarĩ tarĩki 23 mweri wa 9 2019 thukuru wa Precious Talent Academy mwena wa Dagoretti. Nyũmba ya ngorofa 2 nĩ yakorire ĩkĩmomoka na ĩkĩũraga ciana 8. Kwĩna andũ 3 makuire kũrĩ mwaka wa 2018 kũrĩa mwena wa Huruma kwarĩ tarĩki 2 mweri wa 6 nyũmba yakorirwo ĩkĩmomoka kũrĩa mwena wa Casanova kũrĩa mwena wa Huruma na ĩkĩũraga andũ 3. Mwaka-inĩ wa 2016 kwĩna andũ 9 makorirwo magĩkua thutha wa andũ gũkorwo mamomokeirwo nĩ nyũmba kũrĩa mwena wa Kisii harĩa hetagwo Daraja area na andũ 9 magĩkua. Mwaka-inĩ wa 2019 andũ 13 makuire kũrĩa mwena wa Kiambu thutha wa nyũmba yakoretwo ĩgĩakwo kũmomoka. Mweri-inĩ wa Dithemba tarĩki 17 mwaka wa 2021 andũ 6 makuire kũrĩa mwena wa Gatanga kũrĩa mwena wa Murang'a thutha wa nyũmba ĩrĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wayo gũkorwo ĩkĩmomoka. Na kũrĩ 2014 kwarĩ tarĩki 17 mweri wa Dithemba kwĩna andũ 7 makuire kũrĩa mwena wa Kaloleni thutha wa nyũmba ya ngorofa 5 gũkorwo ĩkĩmomoka. Nĩ maikaraga na gũkũ thĩ wa nyũmba ĩyo no kwĩ nyũmba ĩngĩ yakoretwo ĩkĩongongererwo na kũu igũrũ na ĩkĩmomoka ĩrĩ o yothe andũ 7 magĩkua hau. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2010 tũkĩrĩkĩrĩria kwarĩ tarĩki 10 mweri wa January mũthenya ta wa rũciũ mwaka-inĩ wa 2010 andũ 3 nĩ makuire kũrĩa Kiambu thutha wa nyũmba gũkorwo ĩkĩmomoka thutha wa mbura nene mũno gũkorwo ĩgĩthandana na nyũmba ĩkĩmomoka ĩkĩũraga andũ 3 kũrĩ tarĩki 10 mweri wa January mwaka wa 2010. Tũgũkinyia marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ hau na tũkũigua maingĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa maroka o rĩu. No nyambe ngũririkanie ũngĩenda gũkorwo gĩkena na matunda ta amemba arĩa angĩ a Gema Cultural Association wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra *483*7777 hash *483*7777 hash. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu. Yes, macio nemo marĩ magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthomerwo nĩ Uncle John wa Hianyu. Gũkũ nĩ gwakũrana tũkoragwo tũgĩkũrehera magathĩti o mũthenya ta ũrĩa marathomwo kuma kũrĩa DCIM Place Kameme Studios. Na nĩ twaigua maingĩ mũno megiĩ ũrĩa mĩako yagĩte wĩigĩrĩrĩki. Reke rĩu tũgarũre mĩtambo mũthĩ na ngathĩti ya Taifa Leo no twambe tũrore kũrĩa iharo-inĩ ya kũhana. Game week 20 nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthakwo. Ririkana mũthenya wa weekend ĩno gũtigũkorwo na EPL tondũ FA Cup nĩ gũkorwo ĩgĩthakwo kũrĩa timu ta Aston Villa, Tottenham na Manchester City cigũkorwo cigĩthaka. Rĩu ndagĩka ĩno ngũmenyithia ũrĩa game week 20 ĩraikarire. Mũthenya wa ira nĩtũrerĩgĩrĩire Arsenal nĩ gũkorwo ĩkĩgũtha Liverpool na gũkorwo ĩkĩararamia gap ĩrĩa ĩho harĩa tĩbu-inĩ gatagatĩ kayo Arsenal na Manchester City. Na andũ aingĩ nĩ maraugaga gakorwo Arsenal nĩ ĩrarĩ ĩgũthe Liverpool basi tũngĩraugire gĩkombe gĩkĩ gĩa season ĩno kĩahota gũthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Arsenal. No rĩu kuma game ĩyo ya ira tondũ ĩraumire draw ya 0-0 nĩ mararĩmũrwo nĩ gũbũngana. Rĩu kũrĩ ona kamweneni atĩ Manchester City yahota kwĩyũkĩrĩria gũkĩringithania atĩ mweri ũyũ ũkĩte nĩ gũkorwo na game nyingĩ mũno na nditũ mwena-inĩ wa Arsenal o hamwe na mwena wa Manchester City. Kitakuwa ni kizaazaa pale. Arsenal jana walicheza na Liverpool draw ya bao ya 0-0. Burnley na makorirwo magĩthaka na Manchester United mũthenya ũcio ũngĩ wahĩtũkire warĩ mũthenya wa
wa Wednesday draw ya 2-2 otondera kumithagia muthenya wa ira Newcastle na Leeds. Newcastle irakorwo ikihota bao 4-3. Bournemouth ni irathakaga na mundu gwitwo Tottenham, na Bournemouth irauma mubira ucio Bournemouth irahotire kugutha Tottenham bao 3-2. Brentford nao marathakaga na mundu gwitwo Sunderland, na mubira ucio uraumire bao 3-0. Crystal Palace na Aston Villa marauma draw ya 0-0. Everton na Wolves draw ya bao 1-1 ngina Everton mena kadi 2 cia red. Fulham na Chelsea, Chelsea ni iraguthirwo mundu gwitwo Chelsea bao 2-1. Chelsea marari na kadi ya red. Manchester City na Brighton marari mone kudetermine musidi na marauma draw ya 1-1. West Ham irathaka na Nottingham Forest na West Ham iraguthwo bao 2-1. Kiru turore EPL uria itarie muthenya wa muthi. Arsenal ni marathiete na mbere na gutongoria mena point 49. Manchester City igafuata ina point 43, utiganu wa point ta 6 uguo. Aston Villa igafuata namba 3 ina point 43, manyitanire na Manchester City magatigithukanio ni utiganu wa mabao. Namba 4 ni Liverpool ina point 35. Namba 5 ni Brentford point ni 33. Newcastle igafuata namba 6 ina point 32. Manchester United namba 7 na ina point 32 makanyitanira na Newcastle gatigithukanio na utiganu wa bao kuria Newcastle itigite Manchester United na bao 1-2. Chelsea iroka namba 8 wako chini ya Manchester United sasa, na hawa wawili wanadanganyana kwani mwana Chelsea ako na point 31. Fulham ina point 31 ikanyitanira na Chelsea. Sunderland niyo ihingite namba 10 ina point 30. Uguo niguo gugitarie. Ririkana Chelsea mena kocha mweru. Manchester United ni makorirwo magifuta Ruben Amorim, twetereire kumenyithio ni coach uriku guka kioya ithenya-ini riake. Na Manchester City mundu gwitwo Semenyo kuma kuria Bournemouth ni arigereirwo ndagika yothe akorwo akiingira. Tureretwo arari kuria uguo agikwo medical, koguo no tugietereire akorwo akiingira na agithaka game yake ya mbere. Kana weekend ino gutigukorwo na EPL, gukorwo tugithaka AFCON. Tukorwo tugithaka gikombe kia FA. Reke riu tuthie mwena uyu ungi wa Africa ya ithwiro kuria Morocco kuria AFCON irathi na mbere, na ndagika ino ikinyite quarter final-ini kuria Mali na Senegal merigirirwo guthaka muthenya wa umuthi mathaa 1. Cameroon na wenyeji wana Morocco merigirirwo guthaka kindu thaa 4. Hiki kitakuwa ni kivumbi. Niyo ni mibira imwe meritu muno. Ngoka muthenya wa rucio ari Saturday ngurehere maumirira ma mathako o hamwe tukiguaga ciuria iria ikoragwo ikiurio muthenya wa Thursday iria ikoragwo inyitite thinga. Ngakurehera video icio igire muthenya wa rucio na muthenya wa Sunday. Koguo ririkana gusubscribe guku gwa kurana nigetha hindi yo yothe tukorwo tukiruta video ta icio ni urikoragwo we wa mbere kumenyithio. Nie ndi no ndungi ndigitio kumenyithia muthenya wa umuthi. Tucemanie muthenya wa rucio guku ni gwa kurana. Asante sana kwa kunipa sikio lako. Tupatane hapo kesho. Kwaheri.